nyingi tugithathaura magatheti. Katugerie kurora maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũthaiga maũndũ mothe moka me macerere tũgũthing'ĩrĩria na maũndũ o ta ũrĩa maikaire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa mũgwanja, na thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 ndahota gũkorwo ndĩ na ngathĩti o igĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya Daily Nation o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, na ndeto ciothe nĩ ndeto ciĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sabasaba. Gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩgũgĩkorwo kĩnene mũno kũrĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mweri 25 hĩndĩ ĩrĩa Gen Z mwaka mũhĩtũku moimĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩũkĩrĩra maũndũ megiĩ mũtongoro wa magoti marĩa marehetwo. No hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũthũka mũno, andũ nĩ makuire na angĩ magĩcoka gũtuĩka atĩ biacara ciao nĩ ciacokire gũbunjwo na magĩthiĩ hathara nene mũno. Nĩ kũrĩ makĩnyitĩrĩire mara na ngundi maigua ningĩ kwĩna maũndũ ta maya ma mũng'eng'ano wa borithi na arũrũngani mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩroiga Sabasaba test atĩ gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaka 35 mĩhĩtũku, njorua cia wĩyathi wa kerĩ wa Kenya iria ciatongoretio nĩ Kenneth Matiba, Martin Shukukua, James Orengo, acio othe nĩ meyumĩrĩtie barabara-inĩ na meyumagĩria barabara-inĩ nĩgetha mokĩrĩre maũndũ marĩa matathiaga wega bũrũri-inĩ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na gwĩtia wĩyathi wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa. Nĩ mendaga mwathanĩre wa democracy. No na kũrĩ ũguo, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ mwathanĩre mũũru. Nĩ kũrĩ na maũndũ ma ngukumio, nĩ kũrĩ na maũndũ ma abduction ti hĩndĩ mambĩrĩria, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma extrajudicial killings. Andũ hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩrĩa mahehenjagwo na makoragwo nĩ borithi. Maũndũ maya no mo twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtiganu nĩ atĩ Gen Z rĩu arĩa maroiga maũndũ maya no nginya macenjie, matiarĩ aciare hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Sabasaba ĩyo ya mbere, no rĩu nĩo moereire o harĩa maithe mao matigĩire nĩho marathiĩra na mbere na makoiga bũrũri ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwarithio na njĩra njegega. Ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Don't kill our sons. Aya nĩ atumia maragomete wabici-inĩ cia kamĩtĩ nene ya kũhũrana ihoto cia o mũndũ. Nĩ mathaitha na mararĩ namo maroigaga tigai gũtũragĩra ciana, no gũkũ maroigagĩra boi mũtigatũragĩre ciana, no kuo maracokire gũtũmĩrwo macangiri. Reke ngwambĩrĩrie na rũgano rũrũ ũrĩa atumia maroigaga atĩ ciana itikoragwo maracokire gũtũmĩrwo njangiri. Ironekaga wega nĩ cia kũrĩhwo na cia kũrekio, maracoka kuonio ruo rũnene. Ngathĩti ya The Standard. Kĩgomano gĩa atumia arĩa mararĩragĩra na kũrũĩra ihoto cia ciana ciao iria ikoretwo ikĩhĩnjwo nĩ borithi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrahithũkĩirwo nĩ macangiri a kũrĩhwo arĩa maronekaga mena matharaita na arĩa maronekaga nĩ marethaĩte wega. Aciari aya atumia arĩa mararĩragĩra ciana ciao iria ikoretwo ikĩonio ũgwati nĩ borithi maracemanĩtio wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mwena wa Lavington, na gũkũ nĩkuo macangiri matanyihire 20 marehumbĩkanĩtio thũ maracoka maraingĩra, na njangiri ici ikĩingĩra irambĩte gũtua ihingo na ciaroka kũingĩra nĩ irakorire atumia aya na arũĩrĩri ihoto cia o mũndũ o hĩndĩ ĩrĩa mararagia na andĩki a mohoro na maracoka gũtũngio ruo na maũndũ mothe maracoka gũthũkana. Atumia aya mbere ya tharĩko ĩno marambĩte gũcemania nĩgetha magĩe na mathaitha na ciana itiga gũkorwo ikĩanangwo nĩ borithi, na marambĩte kũina nyĩmbo cia wĩyathi. No ndagĩka ĩyo ĩngĩ atumia aya nĩ mbu maroigaga angĩ makĩgeragia kũra na gwĩthara, na kũndũ gũkũ kũracoka kũgĩa na kĩũndũ gĩa nditimũrano ĩtarĩ yonekana. Indo ciao ciothe nĩ iraharaganirio na thimũ na kambiuta imwe nĩ iracokire kũiywo na irathio nacio nĩ njangiri ici. Njangiri ici nĩ iroigĩte atĩ mũcemanio ũcio no nginya ũthire o rĩo, koguo aya nĩ andũ manareketio nĩgetha mũcemanio ũyũ ũrathiaga na mbere gũcoka gũtuĩka atĩ ũcio nĩ mũcemanio wa tharario. Nĩ kumbũkĩte atĩ njangiri ici imwe irarĩhĩtwo nĩ ateti a gũkũ Nairobi nĩgetha itharĩkĩre atumia aya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ atumia aya ona matirarĩ nyũmba-inĩ ya mũingĩ, matirarĩ barabara-inĩ. Gũtingĩtuĩka atĩ he andũ maragiragia makorwo magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao. Aya nĩ andũ maracemanĩte nyũmba-inĩ private, gũtirĩ ũndũ wĩ mahĩtia marekĩte o tiga kũgomana kuga ciana ciao nĩ ihehenjirwo mũno nĩ borithi na makoiga maũndũ maya matigithio. Ũcio noguo tu ũndũ ũrĩa marekĩte, no na kũrĩ ũguo nĩ maracokire kũrekerio. Njangiri iracokire kũmonia ruo. Njangiri ici no iracokire gũtharĩkĩra andĩki a mohoro, na mũno kũratuĩka amwe arĩa marageragia gũcemwo na arĩa maronirio ruo nĩ andĩki a mohoro a ngathĩti ya The Standard. Ĩno nĩ ngathĩti ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo mũno nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Andĩki atatũ a mohoro nĩ maratunyirwo kamera ciao, angĩ maratunywo kambiuta, na ũmwe wao nĩ kũratuĩka atĩ thimũ yake nĩ iracokire kuoywo na ĩrathio nayo, na thimũ ĩno yake ĩrathirwo nayo tondũ nĩ aronekanire akĩoya video ya maũndũ marĩa marathiaga na mbere. Kũmwe ngari cia aya atumia aya maracemanĩtie gũthaithana, ngari ici nĩ iratuĩtwo na mũtumia ũmwe nĩ
aroiga ngari yake nä roragirwo gä cicio nä iracoka indo iria irarä thä hamwe na kambiuta iracoka kwĩywo. No atumia aya ona mekĩtwo ngero ĩno yothe nĩ moigĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Sabasaba nĩ maroiga no megwĩkora makiumĩra barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩaria mena mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmathikĩrĩria makoiga ti wega ciana cia gũkorwo ikĩgerwo ngero hĩndĩ ciothe ona gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu hĩndĩ ĩrĩa moimĩra barabara-inĩ nĩ makoretwo magĩtũngana na ngero ĩno ĩrĩa maratũngio nĩ borithi. Mũthoni Kamau ũmwe wa arĩa maratharĩkĩirwo nĩoigĩte atĩ tharĩkĩro ĩno nĩ ĩronania atĩ kwĩna thĩna mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya wa atĩ nginya kĩgomano kĩao gũtarĩ mũndũ kĩrahĩngĩcaga gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩracokire kũrekerio mĩkora. Ũngĩoretwo Ruthi Mũmbi nake nĩ aroiga nĩ thoni tondũ atĩ thirikari nĩ ta ĩna mbara na andũ ayo, thirikari ĩratharĩkĩra o andũ arĩa marĩ ayo, andũ arĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra aya nĩo ĩratharĩkĩra, maratharĩkĩra ciana rĩu maratharĩkĩra nginya manyina no koiga o ũrĩa kũrĩ. Ndũmĩrĩri nĩ atĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ maregete mwathanĩre ũtakinyanĩire, andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mareyaria na makanĩrĩra na kanyona nĩ maregete kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ mwathanĩre moru. Atumia aya maracemanĩtie kwĩra thirikari ndĩkamoragĩre ciana na maroigaga ciana itikoragwo gũtarĩ na gĩtũmi. Mũtumia ũmwe nake aretwo Salma Twalibu aroiga njangiri ĩno ĩmwe nĩ ĩramwĩtĩte rĩtwa na agacoka ĩkamwĩra atĩ nĩ ĩkũmũrenga nyondo. Ũyũ Twalibu aroiga nĩ ũndũ wa gwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ njangiri ĩno, aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramũhe hahũ no gwĩkorwo aya nĩ andũ mamũĩ, areragwo atĩ nĩ egũtinio nyondo na agacoka akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramwĩkĩra wasiwasi kuona ĩno nĩ mĩkora ĩramwĩtaga hamwe na rĩtwa. Njangiri ici nĩ kũmbũkĩte kana nĩ kũratuĩka imwe irarutĩtwo kũrĩa mwena wa Dagoretti no nyingĩ igagĩcoka gũtuĩka irutĩtwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi, na aya nĩ andũ mararĩhĩtwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana mũno ũhoro wa njangiri kũheo mbeca nĩgetha ikorwo igĩtharĩkĩra andũ arĩa maroneka kaĩ matarĩ mwena wa gĩthirikari. Hena mũtumia ũngoretwo Nosim na Naimasia nake kũratuĩka we arathiĩte mũcemanio ũyũ na ciana ciake, ũguo na agĩũka gũtharĩkĩrwo mararĩo na ciana ciake, indo ciake ikĩiywo iria irwo hĩndĩ arageragia kũrĩĩra ciana ciake nĩgetha itigacoke gũtuĩka nĩ ikũgerwo ngero. Ũmwe wa atumia aya aretwo Sarafia Wambui nĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 89 Wambui ararutirwo atwarĩtwo thibitarĩ tondũ nĩ kũratuĩka thakame yake nĩ ĩrahaicĩte hĩndĩ ĩno maracokire kũgererio tharĩko icio, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmenereirio mũno hamwe nangĩ nĩ Faith Odhiambo, president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa LSK ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩga kwĩna wagagu mũnene mũno bũrũri-inĩ mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Sabasaba. Kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kwĩna wagagu. Thukuru nyingĩ tayari nĩ ciĩrĩte arutwo matigathiĩ mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ maũndũ maya mahota gũthiĩ mathũkane. Aciari aingĩ onao nĩ merĩte ciana ciao cikare mũciĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ndeto ciĩgiĩ maandamano marĩa makoretwo me mathũku mũno ica ikuhĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo nginya kwĩna ikuũ. Kũndũ ta Nairobi, Mombasa, Kisumu, ũndũ na Nakuru, arimũ kũratuĩka nĩ marutĩte ndũmĩrĩri na makera aciari matikarekererie ciana ciao, makoiga ciana ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩgitio ibatiĩ gũkorwo igĩikara oro mũciĩ. Mũthĩ wa Sabasaba nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Julaĩ 7 mwaka wa 1990 hĩndĩ ĩrĩa Kenya kwarĩ na kĩgiginyano kĩrĩa gĩtagwo kĩa wĩyathi wa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩama kĩarĩ kĩmwe kĩa President Daniel Arap Moi, no kũrĩrĩkana Moi hĩndĩ ĩyo nĩ agirĩtie ciama ingĩ, kĩama kĩarĩ kĩmwe kĩama gĩa KANU. Andũ nĩ magĩikarĩirwo mũno, gũtirĩ na maũndũ ma democracy, andũ nĩ mahinyĩrĩirio na magatindĩkĩrĩrio kona-inĩ. No he hĩndĩ yakinyire andũ makĩiga ciĩgana nĩ ciĩgana na magĩcoka kũmũrũrũka barabara-inĩ, maũndũ magĩthũka mũno, na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa Sabasaba. Andũ maimĩra barabara-inĩ o ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka thikũ ici. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga andũ aingĩ nĩ macokire kuonio ruo, angĩ makĩnyitwo makĩhingĩrwo, hĩndĩ ĩyo wahingagĩrwo na ndũgũtwarwo igoti-inĩ. No kũrĩ angĩ mateire mĩoyo yao na arĩa moragirwo nĩ waingĩ na mambura ma kĩririkano kĩu nĩ marecirĩrio mahota gũkorwo magĩgĩthũka mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ thirikari ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩroneka nĩ ĩrũmĩte kĩrĩ na ĩkoiga mĩrũrũngano ta ĩno ndĩgwĩtĩkĩrio. O toguo ndakwĩra nĩ atĩ barabara nyingĩ nĩ gũitĩtwo nyambo na borithi nĩ aingĩ mũno arĩa me barabara-inĩ thaa icio gũtũraria. Tayari nĩ gũkoretwo na nditimũrano nene cia borithi na mũmo wa Gen Z, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhana kaĩ mũtimũrano ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na ngathĩti ĩno roiga arutwo rĩmwe nĩ mekoraga gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maya mothe, na nĩkĩo thukuru ikoretwo ikĩra arutwo maikare oro mĩciĩ nĩgetha matigekore mathĩna-inĩ. He rĩmwe tia ngathi ĩkoragwo nĩ yaikio nginya mathukuru-inĩ, ona nĩ gũkoretwo na ikuũ cia arutwo hĩndĩ ĩno makoretwo me gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mbara cia rũrũngani na borithi. Nĩkĩo thukuru nyingĩ ciĩrĩte arutwo maikare oro mĩciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo magĩgĩtanywo gũkorwo matarĩ gũthiĩ wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩu.
Gen Z ne mathingatitwo kana makaringithanio na njorua cia bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroimbũka o hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sabasaba Day, hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra kuma mwaka wa 1990, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warĩ na koigi ũterwo. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 1990 Kenneth Matiba na Charles Rubia na andũ angĩ arĩa metagwo njorua cia wĩyathi wa kerĩ, aya nĩ metĩtie mũcemanio wa mũingĩ. Ũyũ warĩ mũcemanio wa gũthinĩkĩrĩria thirikari ya kĩama gĩa KANU nĩgetha ĩigue wendi wa mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mendaga ciama nyingĩ cia gĩũteti ikorwo na igwĩtĩkĩrio gũkorwo igithamaka gũkũ bũrũri-inĩ kĩama gĩa kĩrĩo gĩa KANU. Mũthenya ũcio nĩguo wacokire gũtuĩka kĩambĩrĩria gĩa kĩgiginyano kĩnene kĩa wĩyathi ũyũ wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri hĩndĩ ĩyo warĩ ona kĩama gĩa KANU peke yake, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingatagwo kĩama-inĩ gĩa KANU ũgakorwo we ndũrĩ kũndũ ũrĩ na ciama nyingĩ cia gĩũteti. Ngathĩti ĩno ũraiga atĩ nĩ kũhingithio ciahingithĩtio o mwaka wa 1982. Mbere nĩ kwarĩ na ciama nyingĩ, no mwaka wa 1982 hĩndĩ ĩyo nĩguo ciama cia gĩũteti nyingĩ thengia wa kĩama kĩa KANU ciacokire gũtuĩka nĩ ciagirio, na nĩgetha igirio watho wacenjeirio kũrĩa bunge na watho wacenjirio nĩgetha ciama iria ingĩ ciothe cia gĩũteti icoke gũtuĩka nĩ ciahingithio. Mũthenya ta wa ũmũthĩ Matiba na Rubia manyitĩtwo ta mũthenya wa ira. Mũthenya ũmwe mbere Matiba na Rubia nĩ macokire kũnyitwo na makahingirwo gũtarĩ gũtwarwo igoti-inĩ, na mũcemanio metĩtie naguo ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wa kanjũ nĩ thirikari. No thengia wa Matiba na Rubia nĩ kwagĩire na mũngũrũria mũnene mũno wa gwethana na ateti a mũng'ethanĩro, na angĩ nĩ macokire kuonio ruo amwe nginya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makĩrĩ ho nĩ andũ matũire maragia maũndũ ma maruo marĩa magereirio. No na kwĩna wagwati mũnene hĩndĩ ĩyo. Ngathĩti ĩno ũraiga tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na maũndũ megiĩ ihoto ta iria ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ moragagwo gũtarĩ na kĩũria, no na kũhana ũguo kĩrĩndĩ kĩnene nĩ gĩacokire kumĩra barabara-inĩ gĩkĩng'eng'ana na borithi, na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnene nĩ gĩacokire gũthiĩ iharo-inĩ cia Kamũkũnji. No nĩ gwathũkire mũno tondũ borithi nao nĩ maitĩtwo na magacoka makaheo watho makerwo gũtirĩ mũcemanio ta ũyũ wa mũng'ethanĩro ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ona Matiba na Rubia mohwo nĩ kwarĩ na njorua ingĩ haha cia wĩyathi wa kerĩ, andũ ta Jaramogi Oginga Odinga, Martin Shikuku, Masinde Muliro na andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo metagwo Young Turks. Nĩ kwarĩ tondũ makĩrĩ andũ ethĩ, nĩ kwarĩ na wakiri Paul Muite, James Orengo, na no kwarĩ na andũ angĩ ta Gĩtobu wa Imanyara. No othe nĩ macokire kũnyitwo na o mũndũ nĩ athire gũcirithĩrio kwao, koguo o mũndũ anyitwo atwaragwo kwao nĩgetha agacirithĩrio kuo, na thĩna ũgĩcoka kũneneha mũno tondũ maandamano macokire kũrĩa icagi-inĩ, na kũmwe atongoria aya magĩtwarwo magoti-inĩ. Nĩ gwakoragwo na kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩyumĩragia. Ũguo nĩguo taũni hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya kwagĩire na mĩaki na gũkĩgĩa na mĩrũrũngano, na andũ aingĩ nĩ macokire kũnyitwo, andũ angĩ magĩcoka gũkua, na namba ĩrĩa yakuire mahinda-inĩ maya ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ namba ĩtarĩ yamenyekana. Maanda maya ma gũkĩrĩra maũndũ maya mothe macokire gwĩkwo thikũ inya kĩmurutio gũtarĩ kũhũmũka, na andũ ta 1,000 nĩ gũtuĩkaga nĩ manyitirwo. Mũthenya ũcio mwambere wa Sabasaba nĩguo ũgĩcokete gũtuĩka tarĩ kĩririkano gĩa kĩgiginyano gĩa kĩbũrũri gĩa gwĩtia maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa mwathanĩre kana mwathanĩre mwega wa gĩthirikari. Koigi wa mwere nĩ andũ arĩa manekora mathĩna-inĩ ta maya, na aroiga hĩndĩ ĩyo ya Sabasaba haha nĩho maũndũ maingĩ macenjeirie, na aroiga gĩkĩ ona nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo gĩa gatiba ĩrĩa twacokire kũgĩa nayo mwaka wa 2010. No Koigi no aroiga atĩ tũrĩ o kũnene bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre mũkinyanĩru, na akaringithania Gen Zs na njorua cia Sabasaba ĩyo ndagweta Sabasaba ĩyo ya mbere ya 1990. Koigi no aroiga atĩ Sabasaba ĩbatiĩ kũririkania andũ arĩa meitĩ-inĩ atĩ ndũngĩetha andũ na njũgũma, tondũ na hĩndĩ ĩyo mwaka wa 1990 he mũndũ wetagwo Moi wecirĩtie no athe andũ na njũgũma. No kĩgiginyano kĩa mũingĩ nĩ gĩacokire kũmuonia aca mwathanĩre wa njũgũma no ũkorwo ũtarĩ na handũ nginyagia mũthenya ta wa ũmũthĩ. Njenga Mũngai nake arĩ mũrata wa Matiba nĩonete maũndũ maya mothe, na aroiga atĩ hĩndĩ ya Sabasaba KANU nĩyonekaga ĩhana tarĩ ihiga rĩtangĩenyenyeka, no wĩrutĩri wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ona gũtuĩka nĩ kwagĩire hathara nene mũno ya ikuũ, wĩrutĩri wa andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wacokire kwĩyũrania, na koiga o rĩngĩ ũguo Koigi agweta. Njenga aroiga thirikari ona mũthenya wa ũmũthĩ ĩbatiĩ gwĩka ũndũ wa kwambĩka mĩario nĩgetha ĩthikĩrĩrie andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtongorio, tondũ nditimũrano nĩ ĩcũngagĩrĩria hathara nene mũno ya ũtonga wa kĩbũrũri, na mũno no gũkĩrĩ andũ mekoraga atĩ nĩ magĩkuire hatĩka-inĩ icio ciothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard.
family ya Wanjiku thiga ina kimako kinene na nimanacũthia monekana muthenya wa mothe hihi Wanjiku ahota gwikorwo agikinywo igoti-ini. Wanjiku no wa miaka 34 niwe mutongoria wa yuthi wa kiama kia DCP ni areketio ni igoti muthenya wa gatano thutha wa guikara thero thiku cigana ona aikarite thiku ta igiri na agicoka kurekererio ni igoti na mburi muthenya wa gatano kiumia githiru no agicoka kunyitwo ringi na agithio nake kuratwika kuria twarirwo nginyagia muthenya wa mothe gutioikaine niko kuma muthenya wa gatano ngatheti no raiga family ona matire mamenya kuria twarirwo nikio family no nyithete mara na ngudi nikio family no ina wasiwasi Wanjiku kuratwika ni ambiriirie kuriha bail na gwitwika ati mitambo ya kuriha bodi yake irithi family igieterera oginyagia thaa 9:30 cia miaraho na hindi yo magicoka gutwika ni mariha no handu ha Wanjiku kuma agithiire nigetha agagicoka guthie gwitika igoti-ini ona arihite bodi yo borithi makimugucia o ringi magithie nake kuratwika arutirwo murango wa thutha wa borithi ya kuria Kiambu. Family roiga ati yerirwo Wanjiku ni gukua kuone abitha DCI matire na uma wa ndeto ici na riu family imwethete matihurukite weekend yothe makoretwo makimwetha matekumuona na ndeto ingi ni roiga ati Wanjiku nigetha nyarirwo biu ati egukorwo agithitangwo na thitango cia terrorism anero ni terrorist koguo egukorwo agithitangwo na thitango cia terrorism. Muru wa nyina wetagwo Mwangi areiga giki no kigenyo tu no kiundu kirekwo nigetha Wanjiku oneke uria gwikorwo akiagagio na hihi giki ni kiundu gia kugeria kumuguoyohia na maundu maria makoretwo makicemania kana magicemanio namo ni andu aria me thiini wa mung'ethaniro. Wanjiku arutirwo kana nyitirwo muthenya wa keri na arutitwo kure mwana wa Kamakis Eastern Bypass agicoka gutwarwo borithi ya Ruiru. Muthenya uyu ungi arara kuria Ruiru niguo acokire kurutwo kou akirehwo Kiambu na agicoka kurũgamio bao-ini igoti-ini ria kou Kiambu. Arekio na bodi guku Kiambu noguo aracokire kunyitwo na aracoka arathio nake ringi gutioikaine kana ni gwitwarwo igoti-ini muthenya wa mothe gutioikaine kuria hithitio. Uririkane thitango cia terrorism giki ni kindu kirito muno tondu we ni kuga uratwirwo tagitoi kana giki ni kiundu kingituma ukorwo ugikwo maundu ta maria itoi ikoragwo igikwo na to Wanjiku tu ona Peter Kinyanjui ni youth coordinator wa kiama kia DCP kwone kuria mwana wa Limuru onake ni munyite na Kinyanjui nake kuratwika ni areketio nake arekio agicoka kunyitwo ringi. Family yake ona yo ni ikoretwo igithie borithi iria ciothe moi mathiete Kiambu magathie kundu guothe magathie Rwaka gutire kundu mathiete weekend iyo matiotete kumwona na ngatheti yo ni roiga onake Kinyanjui arathitangwo na thitango cia terrorism onake arerwo ni terrorist. Macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard gerekia na maria megatheti ino rucine ruru. Thibitari private bũrũri-inĩ nĩ ciugĩte atĩ nĩ igũkorwo ikĩheana ũrigiti wa emergency ũtarĩ wa marĩhi mathaa-inĩ 24 kũrĩ arĩa mekũgĩa nguraro hĩndĩ ya kana tuge hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa mũthĩ ya Sabasaba. Na ĩno nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya wĩtagwo Rufa chairman wa wĩtagwo Brian Shenga nĩ aroiga atĩ ũrigiti wa emergency nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba na ũrigiti ta ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheanwo kũrĩ mũndũ wothe ũraũbatara. Shenga nĩ aroiga ũrigitani kana arigitani nĩ mabatiĩ gũkorwo makiheo kanya ga kuruta utungata gutari na ihingica ni oi ni gukoretwo na ugwati ona arigitania magekora makuite nage makagurario hindi ino ya mirurungano nikio Shenga aroiga ni wega madagitari makiheana urigiti uyu wa emergency marekwo marute wira mategutharikirwo kana hi makigitiritwo ni borithi hamwe na aria mekuhe urigiti o toguo ndaiga ni aria mangigia nguraro hindi ya maandamano ona gutwika Shenga ni aroiga mwihoko wao ni ati gutigukorwo na nguraro no tondu ni tuonete maundu maya ni makoretwo magicungiriria nguraro makoiga aria mangigia nguraro ko ni mekwanyuka thibitari-inĩ mathaa 24 matakĩrũkĩte acio nĩ megũgĩkorwo makĩheo ũrigiti ũtarĩ wa marĩhi. Macio na mangĩ megatheti-inĩ ya The Standard gĩũkanĩtwo kũmũrĩka marĩa megatheti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria ũndũ ũngĩ thaa icio gũkũmenyithia nĩ atĩ Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩ cama nĩ wa bamĩrĩ yothe na andũ aku marĩa mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium magaikara marĩ andũ akenu. We mũciari warugĩra ciana ciaku ngima ya Nice Premium andũ aya nĩ megũkorwo magĩkũra wega tondũ mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium nĩ wongererwo vitamins na ũkongererwo minerals na thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre. No ũgũre mũtu ũyũ nduka-inĩ o yothe gũkũ bũrũri-inĩ na thogora naguo nĩ mwega nĩ mũbacĩrĩre. No ririkane mutu to mutu wathie nduka-inĩ teterithia ugi urenda mutu wa Nice Extra Premium.
wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwĩtĩkagĩria uke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimo 0708000999 oregi 0708000999. Hihi we mwarimu na ndwandĩkithĩtie endwa aku rungu rwa Teachers Medical Scheme nĩ ũraririkanio mandĩkithie nĩgetha wĩgitĩre hamwe na famĩlĩ yaku. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, tugicokereria maria me ngathĩti-inĩ na nĩngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa kambuni ĩtagwo Informed Systems Limited. Aya nĩ marakwĩra ũrĩa ũngĩgitĩra mũciĩ waku, nĩ marakwenderia electric fence, nĩ marakwenderia rũgiri rwa thitima na mena mĩthemba ĩtiganĩte. Ngũka nĩgetha ngũhe thogora wa gũkwenderia material ĩyo na oho no macokaga magakũrũmĩrĩra nĩgetha makũhe expertise moke magwĩkĩre rũgiri rũu rwa thitima. Guoka nĩ indo cia kũhoria mwaki, guoka nĩ matawa ma kũhũthĩra solar, angĩkorwo bili yaku ya thitima nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mena kĩhonia kuma kũrĩa gwa kambuni ĩtagwo Informed Systems Limited. Gĩũka maũndũ macio mothe nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra no na ihenya no tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna wagagu nĩ ũndũ wa ũhoteku mũnene wa ngũthũrano ya arũrũngani na borithi mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ya kĩririkano gĩa Sabasaba Day. Ngathĩti ĩno rĩga mũma wa bũrũri wa Kenya nĩ ugĩte nĩ ũkumĩra barabara-inĩ o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra marĩa makoretwo mategũthiĩ wega bũrũri-inĩ, maũndũ megiĩ mwatharĩre mwega, ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ ma njũragano. Nĩ mĩaka 35 kuma Sabasaba ya mbere he hĩndĩ Sabasaba. Ngathĩti ĩno rĩga he hĩndĩ Sabasaba ĩrathiĩte kahana kegũthira ũguo thiĩ hwererekeire thire no mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũhoteku wa kĩgiano kĩnene kĩa arũrũngani na borithi thĩinĩ wa taũni nyingĩ na maũndũ gũgacoka gũcũthĩrĩrio makoneka maũndũ mothe maronania kaĩ kũngĩkorwo kwĩna nditimũrano. Sabasaba ya mbere yarĩ ya gũtindĩkĩrĩria President Daniel Arap Moi ũrĩa waikarĩire andũ mũno na akagiria ciama nyingĩ cia gĩsiasa na maũndũ matiathiaga bũrũri-inĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ ũtũgũrĩga mĩaka 35 kuma Sabasaba ĩyo ya mbere no thĩna ũrĩa watũmĩte arĩa moimĩrĩte hĩndĩ ya Sabasaba ya mbere thĩna ũcio warĩ kuo hĩndĩ ya Sabasaba ya kĩambĩrĩria. Ũyũ no thĩna ũratũgia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ megiĩ mwathanĩre ũtakinyanĩire maya no maũndũ maronekana. Ũngĩrora maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ no ũrore maũndũ marĩa matũmĩte agũka na maithe maitũ moimĩre hĩndĩ ya Sabasaba. Maũndũ maya no mo merĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Maya nĩmo Gen Z marokĩrĩra na hamwe na maũndũ maya nĩ maũndũ ma njũragano, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate, maũndũ megiĩ ungumania, maũndũ maya mothe megiĩ ũtingiaru wa gĩthirikari. Gen Z o ta hĩndĩ ya Moi nĩ gũkĩroneka nĩ marĩhĩte thogora mũnene wa kwanangwo na kũragwo hĩndĩ ĩrĩa mararũĩrĩra bũrũri ũyũ. Ũguo noguo kwarĩ mĩaka 35 mĩhĩtũku. Kĩhĩri kĩnene mũno kĩa mumo. Ngathĩti ĩno gatarĩria nĩ gĩkorete thĩna-inĩ mũnene na angĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ mena nguraro cia gũtũra na aya nĩ andũ maraigaga he maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũngwo tondũ maũndũ maya nĩ mathiĩte ta mekũgonyoka gũkũ bũrũri-inĩ. Gen Z ona matiambĩrĩirie na maũndũ maya mothe. Gen Z mambĩrĩirie na mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra magoti punitive, magoti mahanaga karĩ maihĩra marĩa matario thĩinĩ wa finance bill. Na aya nĩ andũ mageretie gũthaitha na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na ti barabara wendaga kumĩra. Andũ a bũrũri wa Kenya nĩ mageretie gũthaitha na makoiga magoti maya nĩ megũtũraga no arĩa thirikari-inĩ makonania mahanaga taitaigua matiendaga kũigua. Hau nĩho mathĩna marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ mambĩrĩirie. No maandamano maya ma Gen Z mbere marĩ na thayũ no nĩ macokire kũingĩrĩrio njangiri iria cironeka wega nĩ cia gũkomborwo na ikoretwo igĩkomborwo nĩ andũ me thirikari-inĩ nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekwagithio kĩene na igeria-inĩ rĩrĩ rĩa kwagithia maandamano maya kĩene nĩ kũratuĩka handũ ha maũndũ gũkorwo makĩhorera maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte. Kwĩna guoya mũnene mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ maya mathũka
mwaka nĩ mahota gũthiĩ na mbere na gũthũka. Tayari thukuru nyingĩ nĩ ciĩrĩte arutwo maikare mĩciĩ. Borithi nĩ maitĩtwo barabara-inĩ taũni nyingĩ kũndũ ta Karatina. Nĩ kũratuĩka borithi maitirwo mũthenya wa iyo na magĩitwo marĩa ingĩ. Karatina nĩ kũndũ kũmwe gũkoretwo kwĩna mĩaki mĩnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ahũri a biacara arĩa nao monete thĩna na magathiĩ hathara, aya nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga, amwe marebanga na njĩra ya kũhangĩra macuma maritũ mĩrango-inĩ yao nĩgetha mone kana mĩrango ĩyo nĩ ĩgwĩtiria yage gũtuĩka. Borithi maitirwo Karatina, nĩ kũratuĩka atĩ maitwo Karatina andũ mũthenya wa Jumamothi kũu Karatina mainũkire tene, na ndeto ta icio nocio ironeka kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũratuĩka taũni ta ya Mavoko kũrĩa Athi River na kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ gũkoretwo kwĩna namba nene mũno ya borithi ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno ĩrauga namba ya borithi arĩa megũitwo barabara-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ĩrĩ double ya borithi arĩa makoretwo magĩitwo barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano. Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja aroiga nĩ megũita namba nene mũno ĩtarĩ yonekana ya borithi nĩ ũndũ wa gwĩthema wĩkinaĩ ta ũrĩa wonekanire mũthenya wa Julaĩ 25. Borithi marebanga o wothe nĩ gwĩciria namba ya arũrũngani nayo yahota gũkorwo ĩrĩ nene mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi o ta ũrĩa gũkoretwo hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z, namba cia arĩa makoretwo makiumĩra mĩrũrũngano-inĩ ici nĩ namba ikoretwo cirĩ nene mũno. Avangia Sabasaba nĩ makoretwo makĩra Gen Z moimĩre na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sabasaba. Borithi nĩ mararĩ na mĩcemanio ya kwĩbanga. Kũratuĩka wikendi ĩyo yothe borithi matinda mĩcemanio-inĩ na kũratuĩka ũndũ ũmwe marekaga nĩ kũgeria gwĩciria kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ngũĩ kana iria ciĩtagwo hotspot, na mĩcemanio ĩno ĩmwe kũratuĩka ĩrekagĩrwo wabici-inĩ ya president, ĩrĩa ĩngĩ ĩrekagĩrwo wabici-inĩ nene cia borithi kũrĩa Jogoo House, na nene othe ya borithi kũratuĩka nĩ marathiaga mĩcemanio-inĩ ĩyo yothe. Koguo maũndũ mothe gwacoka gũtuĩka nĩ meharĩrĩirio. Hena ũhoteku mũnene wa nditimũrano rũcinĩ rũrũ. Ngĩrĩkia nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ kana tũkinyie hau mathaa nĩ mathira. No kamĩtĩ ya IEBC na mũbango wa ciringi birioni 3.5 wa gũthamia headquarters. Mũbango haha nĩ atĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrendwo yake nyũmba yao kũrĩa marĩkagĩra maũndũ mothe megiĩ gĩthurano na mĩbango yothe ya gĩthurano, na nyũmba ĩno ĩratuĩka gũtuĩka ĩno ndagwĩte ya 3.5 billion atĩ ĩrĩtagwo Uchaguzi Center, na kũratuĩka ĩno nĩ mĩbango ĩbangĩtwo ĩrambĩrĩria mwaka tũthiĩte mwaka wa 2026. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ Na oho kĩririkana